Tosha. Harambe! Kaunti-inĩ ya Nairobi, wadi-inĩ ya Kariobangi North, ateti iburi-inĩ rĩa DCP matongoretio nĩ James Gakuya, Meja Dong na Amos Mwago mahanyũkanĩtie na itha kuha aikari gũgaikĩria kura mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DCP. Nĩ mũramenya nĩ inyuĩ twĩroreire Nairobi ng'ima. Kariobangi North mũmenyage nĩ inyuĩ twĩroreire ũrĩa mũgũtwĩkĩra mũthenya ũcio wa Thursday. Njoke ndĩmwĩre tondũ nĩ tũrahoera Wanyoike kura, Wanyoike nĩ wa kĩama kĩa DCP na nĩ mũndũ ũrũgamĩte na Rigathĩ wa Gachagua. Twamwe andũ aitũ koguo nĩ tũiguithania nĩ mũkũrehe gĩtĩ gĩkĩ, nĩ tũiguithania wĩra ũtu wa Gakuya na wanyu, nĩ tũiguithania ithuothe twĩna kĩbarũa gĩa kũruta twĩra twitũ twa rũcinĩ rũu tũhe Gachagua na kĩama gĩake kĩa DCP na Gakuya o gateo kanini nĩguo. Tafadhalini watu wa Kariobangi North, ongea na jirani yako, ongea na mtu mwingine rafiki yako, make sure hiyo siku ya Thursday tumeamka mapema, asubuhi mapema, tumeweka Wanyoike ndani. Nigetha mathina macio mothe twinamo twitaruriri Wanyoike ni arikoragwo agituthikiriria. Kaunti-inĩ ya Kakamega, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malava, timu ya kĩama kĩa UDA ĩtindĩte kĩũmbũra mbĩri wadi-inĩ cia Chimuche, East Kabras na South Kabras kũria mũingĩ ũgaikĩria kura David Dakwa. Nataka kuwaomba hivi, wangapi wanakubaliana na mimi kwamba next week Tuesday, baada ya kupigia Ndakwa kura on Thursday, mimi nimuingize bunge kama mbunge wa Malava. Maendeleo ndio tunataka. Huyu Ndakwa akuja jenge shule, barabara, stima, na ni aibu sana. Ni aibu, waja nirudie, ni aibu kwamba stima hakuna sehemu hii. Na mimi najua Ndakwa anajua program ile iko. Mtu ya Kenya Power atakuja hapa awekee watu stima. Maũndũ megũtarie o ta ũũ gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul, kaunti-inĩ ya Homa Bay, ahũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ makĩrika kĩharo-inĩ gũthara ndagĩka ya mũico kũrĩa thirikari yũrĩtio ĩkagacĩrithia ũgitĩri na njĩra nene hĩndĩ ya ithurano ici nini. Let us tell our security agencies, you have a big responsibility to maintain peace in Kasipul, to maintain law and order, and to ensure the security of every single resident of Kasipul. We do not accept to carry the burden of violence in Kasipul, as regrettable as it is. Gerifo Tera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana.